yo, that's a boy. We mwaka mudhikiriria na mweloleri wa Miaki na Mebe TV. Gwiraga na homoshie weigwe we mushini joikaine tamoro wa Kimani. Riu Samido na ikenete andu ingi muno thutha wa video ino aragitwikira wa kurekereria mwana uria wa TikToker iria makiri hamwe na idindiritu magikungwira hamwe ikakiwira akiri mwana uriku tondu ide ni yake nakanire mundu kenete muno no riu woni ngurani ugitumukite uwa andu makiuga ati Samido ati ni arakirugama MP kana mubunge kwao na ni aramenya wega ndangithii wika kana maundu matingigithii wega indi atakiri hamwe tondu makiumite itura rimwe na andu kuriao kana indi ndiritu ni akiri na fanbase kana andu ni makimwendete muno matura maria mao riu indi kana Samido riu no nginya gikorwo hamwe na indi ndiritu niguo kurugama wega ini na etikirike mwana uria moni maingi ni ngurani tondu twanata mwari na uga atiriri what the prayers and he still with the other woman amu wedo kima kunene ushia Samido ni ashokire na gedu dhuri akiona hihi ni atete ikinya akiona ashokere mwana uriku tondu mamutumia wa mbere akona irathimo ciake ona uthiku kana uthiku no nginya ugikimucokerera ekaste kauga atiriri Samido taking advantage of kushika indi ndiritu amu feelings ari uria mendanite he feeling ikoragwo ho mamajia kauga atiriri hawa walishasemeheana na ndoa is dying then ta sore no ni ngurani amu indi ndiritu kana nothing but prayer team ni ikoragwo inene muno aria makiendagira Samido kana indi ndiritu gucokanwo na wendo wa gukiendereta uria makiendete uni thutha wake Senator Kale Nyamo gukumbwo ni scandal gikire gitaku gukumira hau ya parts riria haria arathondekire enmity kuri andu ngurani ngurani tondu matiria kiendaga akiuge kaundu ta kau riu Samido ngwiciria aragithoma na riake aragithonga mwena uria wa tima nothing but prayer na wakana na magi vaibu wega tukawa gushea hamwe na gusubscribe Miaki na Mebe TV o ihinda ringi tukwonana.